kuja uguo wide 1 2 your hands 3 your moko 4 5 6 7 8 9 haya haha moko guo thutha 1 2 3 4 5 6 7 8 9 then mbele 1 moko straight to 3 4 5 6 7 8 9 and 10 okahora 1 at a time at least takame yambiririe gutengera pole pole 1 ino ni warm up yes 2 okay 3 4 5 6 7 8 9 10 Chiade 1 to warm the whole body okay 2 3 4 5 6 7 8 9 na to stretch hanini okay to bounce 1 okay to gutumira maguru muno okay 1 2 3 4 mwena uyu ungi 1 2 3 4 and 5 haha 1 2 3 back straight 3 4 and 5 back to marching ni mwiharirie twambiririe ni uri no twambe tukigeithie mwiroreri okay munyiti ogeni thini wa tabarĩra itu ya ikereka rĩrĩ nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo kũnogora mwĩrĩ no mũthĩ twĩna Cecilia niwe trainer witũ no ũratuonia na nĩtwamba twaki warm up na ngwĩhoka nawe nĩ wanjĩrĩria na ithuĩ tondũ maũndũ maya matirĩ formula nĩ gũthiĩ tũthiĩte tũguo tũka warm up nĩgetha tukorwo tukianjĩrĩria gũkorwo tukinogora mwĩrĩ witũ mũthenya wa ũmũthĩ no mbere ndaya tukĩmenye Cecilia gĩtari atĩa tondũ nĩwe ũgũkorwo agĩtũtirithia na agĩtũgeithie metambũrithio kidogo harĩa camera number 2 yes Cecilia yes ni ngenete muno ni gukorwo guku yes itagwo Cecilia o kuma kũrĩa mwena wa Mũkũrũ-inĩ Nyĩrĩ okay ngacoka ngakiona mũndũ Thika aha koguo ngatuĩka wa Kiambu yes yes okay. Ngoragwo ndi fitness instructor kũrĩa gym itagwo Tumaini Fitness ngoragwo ndi mwena-inĩ wa personal training kana gũtrain andũ one on one kiũmbe we mwene kiũmbe ũkoragwo harĩ ũrĩ ngakurehera gym gwaku kana kuri urenda wenda ngurehere office ngakurehera kuu wenda ngurehere muciĩ ngarehe gym kuu njikite course yetagwo sport science kuria KU oh wow graduated 2017 ever since yes ndiye ndakirora na thutha ugetrain yari passion ya wika sport science reke njuge hena karugano karaihu hena thabarĩ tukariria muthenya ungi kaguo thabarĩ no tukire twaririe muthenya ungi no ni gathabarĩ kega itari nderira yes na ni enjoyaga ni ndi enjoyaga biũ ni hotithĩtie gũcemania na andũ a irathi ngũrani yes tondu ni hotete gukorwo ever since kuma 2017 ngoretwo gym throughout nginya riu haria ndakegeire na muciĩ riu ngikiambĩrĩria gũgĩka personal training yes haya nijue jamba itundegia etagwo atia witu introduce turakibaka etagwo atia uyu etagwo Dennis tukoragwo nake haria Customil Tumaini Fitness onake ni trainer onake no trainer twi moko-inĩ maku na nĩ twaki warm up riu twere ukwenda tuthii atia haya umuthi ndirenda twike full body combo movements ciitagwo combo tondu iwakaga out more than kana
muscle makeria yemwe. Okay. Koguo ni tugutukania muscles itiganite. Tugutukania muscles itiganite. Na o hari workout kana o hari exercise tukumika maita maigana? Matatu. Okay. Koguo tugukorwo different blocks ya exercise ithatu na exercise icio tugacokera maita matatu. Koguo ni ta maita kenda. Yes. Kana no maingihe kuringana na uria mathaa magwikorwo mahana. Koguo tuguthii uguo. Okay. Tutwaranite wega. Sawa. No twambiririe? Yes. Mwiroreri we hau mucii okorwo nduri na gym no woe tumai twaku ta tutu. Okay. Ni tutumire ta dumbbells. Okay. Yes. Okay. Hai. Uguo tuoe mai maitu. Ni ma nuthu lita. Nita uguoko 500 ml 500 ml. Yes. Niguo. Ino ni exercise ici ungitumira maya ni very good ndu wa mundu urambiriria. Okay. Koguo na mwiroreri we hau mucii oya ciaku tutwarane. Sawa. Haya, tukwambiriria na squat with a press. Okay. Haya. Maguru makorwo matwaranite na ciande ciaku. Right. Haya, then weight yaku ikorwo haha alafu tukwambiriria na squats. Okay. Ready? 3 2 1 a squat and a press. Good. Tureka 20. 1. Oh. Tumekumana 2. 3 4 na ndukainame mbere. 5 6 7 8 9 tuthiite wega biu ikumi ingi 1 2 3 4 5 6 7 8 9 and 10. Mwina seconds ikumi cia kuhuruka ngimuonagia the next one. So the next one turathie bicep curl with a reverse lunge. Okay. Haya, ici ira target muscle iriku? Tawe tweka. Tariu iyo tweka ri ira target maguru na ciande. Na yo no tureka ri ira target maguru na bicep. Ici nicio cietagwo icoka. Cia haha mbere ici. Icoka icio cia hau mbere. Okay. Yeni. Ni uko notice ni tureka nitugwika maguru muno. Tondu maguru ni the biggest muscle of the body. It contain most of the mwili wana kiandaratha. Niguo ina muscle nyingi. Yes, mwili-ini. Okay. Haya, in 5 4 3 2 and 1. Okahora. One at a time. Thutha, tureka thutha. Thutha tu. Haya. Ni hingo twambia riu 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 more. Tuthiete wega biu 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Well done. Good job. Riu iyo nayo ri ya githondeka no ni tukugite irathondeka bicep. Wina 10 seconds. Kimuonagia the next one ya gatatu alafu twambiririe tweke ningi kuma kiaji. Alright. Riu ino engi nayo ri shoulder with apart, deadlift and high pull. Okay. With your elbows cikorwo iguru na iru pointete na iguru uguo. Okay. Nigetha twaka out. Elbows ni ni guku uguo. Tutu ni twariganira. Haya. Tutu akama maguto. Kioko ni giki. Ni kioko gukora. Yes, dietetie. Okay. We sawa biu. Na second 10 ni ciathira. Okay. Koguo tuthie 3 2 1 okahora. Ukira ukarugama iguru biu. Ukoya. Rora mbere. Urorete mbere uguo. Ukarugama biu.
njetereire twambĩrĩrie rĩu tingo twakĩambĩrĩria 1 2 3 4 utagũkũnja mũgongo 5 6 7